Yes, geithika muno murori witu okuria guothe urerorera uri na ni thengiu muno ni uguo wa Landi ha guka kwirorera. Nitukanaga muno ni inyuothe mukaga o hindi tweka video muga kwirorera na kumenya ni atia turaigana nikio na ithe twaigire no nginya turiukaga haha nigetha tugakorwo tukimuthereria maundu uria marathi na mbere bururi-ini, maundu megie siasa, maundu megie economy na maundu megie maundu maria marathi na mbere guku Kenya. Na muthenya wa muthi ni tukigomanite haha o ringi ni njui ni andu ingi muno matumicite muno ni muhurite thimu muno mukaiga kagwathire atia kandu magetire gutuika itungati ndimwire tutiratiga tutigutigaga twatira andu othe oria matukinyirite andu ta Kathi G, andu ta Jerry Kirema, andu ta Joyce Anthony, andu othe oria matukinyirite guturia Gatareka show na turarira tumihango uguo fulani no ithue tuga hindi ciothe tuona kanya no nginya tugoka ha tukaraniria nigetha tugatigirira ni mwathererwo ni maundu mothe marathi na mbere na taru ndethi ndi guthiite maundu maingi muno na nimo nikio tugoka ha nigetha tukorwo tukiaraniria tumenya manicu ngone marainuka ruto ni ekuhagurwo maundu macio mothe na ndikwenda kwambokeria hau ndimwe ni njago karanja wa gatwa ni handu ni ha Chuma Moto TV na ndikire ndi wiki otoguo rakiona tukirira mundu kigene ta DPP na muheshimiwa na mundu kigene ta DPP niwe kunyita ugeni ka ndagika ino akimugeithie na agitunyitire muheshimiwa ugeni na getha nake agitwire tuire atia kuma twirigana ni ndi na kauru na in fact ndi mundu mukenu muno ni muratwagite kahinda keho no ningi ni twagicokereria tugaga shughuli nicio nyingi no ningi ni twetha mahinda tugagiuka ha tugakiteretanga tutiurite na uru andu inbox ri makiuragia kaitungati muragithire ko kai murakigoririo kana maundu ta macio andu ingire maturitie muno no ndimwire ithe twi haha uguo ngina riria thiga kujo na tondu twina muheshimiwa turakienda agikorwo akimugeithia agitwire kuria ko magikiuga namna agitwire kana niuge ikirio kuo na maundu ta macio. Karibu sana mheshimiwa kijana msafi. Thank you muno njuge ndi na uru tukoretwo tuna thayo turegene last week giki ni kiumia kieru na Ngai no agitwikite wega rera ni riega muno makiria gwakwa mucii tutikire na uru actually na kindu ndi nakio no ngeithi nyingi cianyu muthuri wetagwo Rucini Kamau kuma kuria itura ria Thika actually ni akenirio muno ni shwira twekire ya gutareria mutaratara wa ithurano andu makenete muno na muthuri ucio anje ndoka ndimugeithie muno agithika muno Rucini Kimani Rucini Kamau anje ni amwiroragira muno na ndikina mutumia ungi atekwenda kugwetwo ritwa mutumia bata muno actually wa kuma kuria Nyeri kundu gwetagwo Tetu aje ndoka ndimugeithie na aranje ni aramwirorera muno makiria na araiga ni arakimuhoera muno tondu araigire ni muraruta wira mwega na araiga riu tondu ni retired ni aciaritu aria makiritaite ri marakiuga riu inyu ni makirorete iguru bururi ni nyu muguthondeka so icio ni some of the salams iria leketo cianyu ndikindi agicenjia maritwa ni tondu wa mwiroreri uria ukuona cio no muthenya wa mbere ritwa no riria Isaac Mugai kijana msafi na ni chairman wa Nugema ndikire ndirahagurwo kuhagura gwa watira niguo no tigire gutuika gitungati no tigire gutuika gitungati na ona ni ndumite urangeithi nyingi muno ni mundu ta David Kahura ni anjite ndimugeithie na ugiutindaki anjiraga we eroragira kuma Nimesota Kenya by the way ni nyona mundu ngego etagwo David Njoroge gwetagwo Nimesota Kenya kuria Mombasa aigatiragira kuma Nimesota Kenya ni nyona comment yo muno ya Nimesota Kenya etagwo David Njoroge na ndi thank you muno mutukenagia toigwa na andu a Naroko kwanja ni Naroko ya damu na fair nangi andu a Naroko oko by the way gurite fans maingi nginya mathai marageria guthikiriria Gikuyu ni Naroko na andu othe kuria bururi wothe handu waruma andu meturaga mekuria Murang'a mekuria Kirinyaga mekuria Nyeri mekuria na andu guku bururi-ini kiria megetekaga ri baingi ni kio nginya muhuro wake mone matambura ri aingi matikomentaga no ni mahuraga thimu na ugiuka maandisa tomnya angi ni mami witu ni acucu witu na aingi meroragira kuma TV ni koguo hau no muri ngi ni gucomment ona ma gucomment ni tuonaga na ni tukenaga ari othe muhuraga thimu ni mutukenagia muno na ithu tugi twaigire tuguthi na mbere na gutetera bururi tuguthi na mbere na kwaria maundu maria mothe marathi na mbere tugoka tukamothathaurira ta riu maundu mothe mathiite na mbere nikio tuka ho muthi tumuthathaurire mumenye ni atia wothe guthiite na mbere na he haro ya mundu mwe etagwo Ruci Kiranga araugire ithue kai tutakigeithagio na ndakiuga arani inbox arakinjira ona akini arenda kugeithio Ruci Kiranga ndio kana kuria gwetagwo atia United Garf na
igwa nĩ wageithĩka. Na tondũ rĩu kĩranga Andũ nĩ aingĩ. eno ngĩ ũranjĩrĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ atakomentaga na ndimũgeithagia rĩu rĩtwa manĩrĩ ora ma no nginya ndĩrĩkũgeithia tanarĩki tũkĩrĩkĩrĩria hena andũ erĩ manjĩrĩte atĩ matigwetagwo na ti rĩmwe nĩ harĩa makoragwo marĩ aingĩ ti kũriganĩra mũkoragwo mũriganĩra no tuonaga na ũndũ wothe wa komenti nĩ ona ũngĩrora niĩ gũtirĩ komenti itaraikaga nĩgetha ũkamenya nĩ ndona na ciothe nĩ tũthomaga na nĩ tũnyitaga na nĩkĩo ciũria imwe tũkakũria iria mũrĩtie eni ndio ndimwe gwenda twambie kũ rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno tũtakĩarĩrĩirie after a very long wait andũ nĩ mararĩ na hanjam na hamu ya kũmenya kũrĩa wa Munyoro nĩkĩĩ kĩngiuma kuo na mwecimu ndio kana maũndũ marĩa ũraiguire kũu nĩ mararĩ expectation-inĩ yaku tondũ andũ aingĩ rĩ kũringana nao nĩ maraiguire expectation ũrĩa marendaga kũigua rĩ tiguo maraiguire hihi kũringana nawe rĩ riboti ĩrĩa Gachagua araheanire rĩ kana mwerekero ũcio rĩ nĩ ũronire ta kũragĩrĩrwo gũkorwo ũguo kana mũragĩbangĩte atĩa tondũ we wakĩrĩ kũu ũguo noguo nĩguo mũrabangĩte mũtũhe hope nyingĩ nginya mũcoke ningĩ mũke mũtwarĩrie nginya na Gĩkũyũ ngũciria tũtanathiĩ hau no wega njokerie he mũndũ netandĩkĩte comment-inĩ thĩinĩ wa kũrĩa mũtambo wa Chuma Moto TV ndonete ũrĩtie kĩũria gĩthurano kĩngĩkwo na kwage kĩndũ gĩtagwo 50+1 kana gĩtingĩtangathwo kana gũthiaga atĩ he kĩũria ithe no he kĩũria ndonete kĩa mũthemba ũguo na nĩ wega ndĩmwĩre 50+1 ĩngĩaga kuoneka nĩ mũcoka kĩndũ gĩtagwo rerun na rerun ĩcokagwo nĩ namba 1 na namba 2 aya angĩ maticokaga rerun koguo Ruto mangĩcoka na Raila korwo nĩ 2022 Wanjakoya matingĩcoka that is 50+1 namba 1 angĩakwa 10 na ndakĩmwĩrĩte 50+1 ĩkoragwo yumĩte kwĩ kura iria ciothe the valid votes cia presidential ciothe ciatũrũranĩrwo namba 1 akorwo akinyĩtie nuthu ya icio na kura ĩngĩ ĩmwe extra koguo we wĩ hau ugaga atĩ ndikaimĩra ũrĩa ũkahota no akahota ũngĩakumĩra he mũndũ tangĩhota tondũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa president kura ĩmwe 1 no ĩtũme kura ĩmwe tu ũguo takara no ĩtũme tũcoke rerun 1 vote ũguo no wega gwĩtheria hau ũguo no wega hau nĩ gũtheria tondũ twaigĩte otherwise tũtiarĩ sure waigĩte anga macoka marĩ othe kana mũndũ wa support ũrĩa kwenda thiaga rerun na yacoka rerun namba 1 na namba 2 nĩo macoka kĩharo aya angĩ no support ũrĩa wothe ũkwenda kana ũkĩinũke mũtumia waku akũrugĩra kima agĩkũhuraga thino nĩ tondũ wa gũkĩrũndwo thutha wa gwĩteng'era ihenya rĩu rĩothe no obvious ona kũrĩa rĩu candidates acio angĩ rĩ obvious rĩu harĩ arĩa magũ-support either candidate ũcio ndũkoragwo wĩ mũgirie no support mwena ũrĩa ona kĩrĩa mekaga rĩ mangĩcoka rĩra namba 1 na namba 2 rĩ othe meteng'eraga kuha aya angĩ mararĩ thutha tondũ kura cio nĩcio cigũtũma mũndũ aingĩre nĩguo mekaga wow yes 27 niĩ ndiona kũngĩthia ona kũngĩthia rira nĩ Ruto ndangĩkorwo hau Ruto ndangĩkorwo namba 4 Ruto kũngĩthia rira no anga Wanjakoya na rĩngĩ Matiang'i kana Ndindi Nyoro kana Rigathĩ wa Gachagua kana maybe Eugene kana Kalonzo tondũ mwena witũ nĩona tũkĩra coalition ya andũ aingĩ so whoever be the president in our coalition ngwĩciria nĩwe ũngĩng'ethanĩra na Wanjakoya tondũ Ruto ndangĩkorwo namba 2 ndakorwo ya mang'andũ arĩa magacoka rira nĩ kũngĩkorwo kwĩnayo no ndiona ta gwakorwo nayo tondũ ndiramũria Bantus ũrĩa tũnyitanĩte ta Bantus already twĩna kura milioni 15 so ũguo nĩ kuga gĩthurano gĩkĩ tũgacinda nĩthiĩ tũkaiga history thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩtarĩ yonekana na ĩrĩa hihi rĩngĩ takahota gũbunjĩka mĩaka ĩngĩ gũka narua yes ndĩrenda tũcoke kũrĩa wa Munyoro nĩwagĩthikĩrĩirie na nĩwagĩkĩiguire Rigathĩ wa Gachagua arĩ address bũrũri mũgima no akĩ-address Mount Kenya what is the strategic plan ngwĩciria Rigathĩ andũ aitũ nĩmakoretwo makĩona Rigathĩ nĩakoretwo akĩaranĩria na andũ aingĩ mũno na wa Munyoro gũkoretwo kwĩ so busy than even the State House and the current office ya deputy president combined andũ makoretwo magĩthiĩ kuma ng'ongo na ng'ongo magĩtwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation tondũ nĩtwaheire Rigathĩ wa Gachagua wĩigĩrĩrĩki wa kuoya mawoni ma andũ a nyũmba itũ aigue ũrĩa andũ mangĩenda na nĩaguo akoretwo agĩka and as a result kũringana na mawoni marĩa akoretwo akĩoya nĩtũrarĩivire into a conclusion nĩ atĩ rĩrĩ tiro rĩrarĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũrugũria kĩama number 1 kũringana na mawoni marĩa makoretwo makĩoywo tondũ aiguire agweta along the way nĩ kũronanirie other regions other tribes other communities on our main interest ya gũkorwo makĩenda ma incorporate nĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrĩa
wa Munyuru tondu muririkana Rigathi wa Gachagua arakoretwo deputy president wa bũrũri wa Kenya kahinda ka mĩaka 2 na nuthu ri ni arakorirwo athondeka network bũrũri-inĩ na tondu a Kenya ti akĩgu ri kuri some communities makoretwo makiona Rigathi ndaigatirwo na kihoto na Rigathi ti ati ari mũkabira no ni aragĩrĩria muno uhoro wa Mũkenya na Wanjikũ wa kawaida na community icio ciarĩkia kuona ũguo ri makona mũndũ ũyũ ũreciria andũ ao na akamatetera nginya akamenwo nĩ andũ arĩa nĩ gũtetera andũ ao ri ona ithu tũngĩnyitana nake ri toguo egũtũtetera right nĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ Jesu oigire atĩrĩ ũngĩhokeka na kĩndũ kĩnini ona ũngĩhoya indo nyingĩ no ũkwĩhokeka koguo angĩkorwo Rigathi nĩ akoretwo akĩhokeka gwĩ community ĩmwe ya Mount Kenya ri akamatetera such that nginya akamenwo nĩ andũ arĩa angĩ ri rĩu ũyũ angĩkĩhokerwo community ciothe cia Kenya ũguo ti gũkiuga mũndũ ũcio nĩ mũndũ ngoro yake ĩkoragwo he mũndũ wa kawaida na nĩ tondũ ũguo rĩu community iria ingĩ kũrĩa kwa Maathai kũrĩa Western kũrĩa kwa Jaruo nĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa wa Munyuru na nĩo maratũmire ambe kũhingahinga breki ya kũlaunch kĩama tondu we aigĩte nĩ ekũhengera andũ aitũ mwerekera ũrĩa tũgũikara ta community na kũrĩa tũkũrora no rĩu aronire community ingĩ cina interest nacio nĩ cikwenda kũ-incorporate rĩ no na arona rĩu rĩ tũgũbanga maũndũ ma nyũmba no ona tũgĩthiĩ kũrugũria kĩama rĩ tũkũrugũria kĩama title nĩ itũ kana logbook nĩ itũ no nĩ tũgwĩtĩkĩra community ingĩ ona cio ciũke ituĩke ambirie thĩinĩ wa ngari ĩrĩkũ thĩinĩ wa ngari ĩyo na nĩkĩo araigire ũndũ ũmwe araigire wa bata mũno aiga kĩama gĩtikaraunchirwo Mount Kenya gĩtikaraunchirwo kũrĩa Munyuru gĩkaraunchirwo kũrĩa the capital city of Kenya Nairobi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe kuma bũrũri wa Kenya rĩ othe magacemania Nairobi tũthiĩ tũkaraunch kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo kĩama kĩu rĩ kĩbaũndĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya kana nĩ kĩama gĩbaũndĩtwo nĩ Gema na ithuĩ nĩthuĩ twĩna logbook no tũgacoka tũgetĩkĩria other communities maingĩre ona maingĩre ngari-inĩ ĩyo na maneo ite ta abiria arĩa angĩ ona tũkamakinyia tũkuĩte kĩoneki gitũ gĩa community ya Gema rĩ ona region iria ingĩ rĩ ona tũmahe kanya na tũma incorporate tũmetĩkĩrie gũkorwo me hamwe na ithuĩ ona kĩo kĩoneki kĩao rĩ ona kĩo gĩkuirwo hau ũguo no hĩndĩ ciothe ũtongoria wa nakona Mũgĩkũyũ nĩ muonaga agĩkinyanĩria iroto cia Gema nĩ akinyanagĩria iroto cia region iria ingĩ nĩguo bũrũri ũkarũngara hĩndĩ ya Kibaki program iria ciothe ekaga rĩ eka program ciateithagia Kenya at large mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ maũndũ marĩa mothe arekaga rĩ arateithagia bũrũri at large gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩ a sideline other communities thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa tũrona njakara ĩno ĩgwĩtwo William Ruto ĩkĩgeria gwĩka gũ sideline some community na kũma-isolate ndikanwanyita na nikio other regions matarĩ na thĩna na ũtongoria wa Mũgĩkũyũ na nikio matarĩ na thĩna makiuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũkwenda kĩama kĩu mũrarugũria tũkorwo twĩ thĩinĩ and sisi hatuna shida tunakubali and we welcome them no kĩama gĩkĩ we ndũrona kagĩkorwo na mĩthingi ya ũkabira angĩkorwo nĩ kĩama kũringana nginya ũrĩa araiga ngari itũ ithuĩ ta kĩrĩma ti koguo ti ngari national tũtiraga nĩ gũkũi tũratiga nĩ mũgũkũingĩra andũ angĩ no ti ngari national nĩ ngari national ti ngari national tondũ nĩ ngari national no for example na rĩrĩ rĩu no ũgũre matatũ ya gũkua Nairobi matatũ nĩ yaku no ĩrakua mũndũ no we nĩwe tarĩu twĩna MTN rĩ nĩ sacco ĩkoragwo founded thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a right no ĩkuagĩra harĩa Koinange Nairobi ngari ĩyo MTN rĩ ĩkuaga mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a no ngari ĩno rĩ sacco yao nĩ founded kũrĩa Murang'a no Nairobi ĩgĩkua andũ Nairobi rĩ ĩrakua mũndũ wothe ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ nĩ founded thĩinĩ wa Mount Kenya logbook ya ngari ĩno itũ ĩgũkorwo ĩ logbook yandĩkĩtwo Gema nĩ logbook ĩyonetwo nĩ Gema no region ici ingĩ rĩ nĩ tũkũmetĩkĩria ona mahũthĩre ngari ĩyo gwĩteithia na kũhũthĩra ngari ĩyo gwĩteithia nĩ kuga atĩrĩrĩ Mũgĩthii ũkĩingĩre kĩama kĩu gitũ Mũmaathai ũkĩingĩre kĩama kĩu gitũ nĩguo maũndũ marĩa interest cia community ya Maathai rĩ tũgĩtetera ũhoro wa maũndũ maitũ ma Gema rĩ tũkorwo tũgĩtetera maũndũ ma Maathai thĩinĩ wa kĩama kĩu tũkorwo tũgĩtetera andũ a Gĩthii kana andũ a kũrĩa Jaruo-inĩ kana andũ a kũrĩa Western thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ thĩinĩ wa kĩama kĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ tarĩu twĩna kĩama kĩa ODM nĩ founded thĩinĩ wa Nyanza twĩna kĩama kĩa Wiper nĩ founded thĩinĩ wa kũrĩa Ikamba-inĩ twarĩ na kĩama kĩa DAP-K founded kũrĩa Western twarĩ na kĩama kĩa TNA kĩarĩ founded gũkũ Mount Kenya
na nikio gĩathondekire thirikari ya 2013 na kiama kiu ona some of the officials of that party ona matiari ya Gĩkũyũ somebody like Sakaja na Olo nio mari some of the officials na nona kiama kiu ti kia founded ni Mount Kenya gĩa TNA no other communities ni metekeririo na ni marugamirite kuona kiama kiu na makihotana uguo what happens ni gema yuke metha-ini irehe mathaine irehe Gĩthii na irehe Ikamba na irehe andu aria angi muthondeke a national outfit no mutingiuga atiriri it is not a national outfit at tondu ni founded kiria ati Mount Kenya gutakiri hindi igituika founded riera-ini gitingiko kiumite riera-ini kana no hoya no nginya he haria kiumite president akoragwo a symbol of national unity no akoragwo imite gicagi fulani either ime Isaweri aime Uthaya kana ime Sugoi kana ime Kabarak no gukorwo aimite gicagi fulani ri does not disqualify that person to occupy the office of the national unity as a symbol na ru ngorie ri tondu ngari no muraiga ni ngari njeru ri na kwina andu angi mari hau marigicirie Gachagua mena ciama ciao na murakigura ngari ingi njeru kiama kingi ni giaki na gukire na ciama ingi ta ru Justin Muturie na kiama kia DP kwina andu ta Munya mena ciama cia PNU he batori kwa gwithondeka kiama kingi gia guku Mount Kenya na kwina cio na kwanya tungiririkana mundu kaine ta Gachagua no ni ateithiririe muno kunina Jubilee iria yakionekete ta rio kiama gia guku Mount Kenya ena ciama icio gutiri uroka ukera Gachagua atiriri handu hatwambie kiama kingi ri reke tuhengere rurire kiama giki gituike kiao gutiri mundu ureka atia gutiri mundu ureka uguo ndu Gachagua niwe wina bata no ona ni ukegwo guthii kukiwa approach ya mere atiriri na gutiri mundu wi willing gubunja kiama giake tondu what happens like komuna ciama nyingi ta ithano kana cia inya ri na ni mwiga reke tunyitane twita rurire tukona kiama kimwe ri musibunjaga ciothe mugathondeka one outfit as of now gutiri any single political party leader from Mount Kenya we willing gwika uguo so ni mauhetwo of course ni mauhetwo na tondu gutiri willing gwika uguo ri what do we do as a community if we at the end of the day we found our own new outfit tukorwo twina kiama gitu so but why can't you to try outfit ici ingi niki no ndu umwe ona icio ingi no moke na mafiti giki ndi kanwanyita ona ena icio no moke mafiti kiama-ini kiriku kiama-ini giki kwina ciama ingi ngari njeru he kaundu koragwo ihana ngari njeru ti undu umwe na ngari nguru reke ngure muthuri ungithie ya ndiume na ngari njeru ri ngari iyo ni uthiaga kahinda kaera muno ugikaigua ni gutuba kana ni uguthie garage guthondeka tumaundu so nduge compare ngari njeru na ngari nguru so there is a need for us as a community gukorwo twina kiama kieru niguo ona kiama kiu kieru ri we start a new history with other communities maybe yes kwina PNU ya tene kwina na Kenya ya tene kwina maybe Jubilee ya tene but we want a new political party so that we start a fresh engagement with other communities ithuothe twambie ki ithuothe twambie hamwe ndikanonyita ithuothe twambie hamwe a new political party agi ni magwitikira kuingira kiama-ini kiu matige ciama ciao ni maundu megũkorwo me meri no utige gĩaku wingire gĩkĩ na waigua ndũgũtiga gĩaku wingire gĩkĩ ri no tukorwo twi athletes right no tukorwo twi athletes tukorwo twi under one umbrella no tukorwo twi in one coalition okorwo rĩngĩ nĩ Munya wa PNU aige kiama giki kieru mwahingura kia ruriri na kiama giakwa ni sikutithania wira itikutithania wira na hiyo inakubalika katika sheria inakubalika undu ngiri oko he undu arakariria andu Sunday mundu kigeta Gachagua hindi akikana aria wakigite ne kuhana ndumiriri tondu ni makiendetie guya muno na tubisa kuria mathi wa Munyorothe andu kuhingurira oguo kuingira live yake ri araiga atiriri ndenda kumwira atiriri muriega maundu aragia Gikuyu aragia tondu ndaragiria bururi wi wothe wambe uririkane atiriri national address muthenya uria aingatirwo thirikari-ini ri ndathire Githumo kana agithie kuria Rift Valley athire guku ki athire wa Munyuru nathi wa Munyuru ri andu aitu atiriri no tondu ni mwana uria guikara ri ni ni gukorwo ngeria na professionals ngeria na andu ahonge itiganite guku gwitu nyumba ino itu na maundu maria megukorwo makinjira ri ni nguka ndimwire niguo twambie riu kugia nda direction tuta community koguo kaundu gaka kako ri muthenya wa Sunday ri nigetha bari already ambitie na ni muyu uguo na ruriri ruto uguo oka kumahe kindu gitagwo briefing ya haria akinyetie engagement na andu a ruriri ndoka kwariria bururi wi mugima na ni muyi there is no confusion muthenya urenda kwariria bururi wi mugima ri etaga Citizen NTV
KTN na ndakire thina na kwaria githungu kana githweri akaria bururi wiki wi wothe but this time aragiria nyumba itu kumahe kindu gitagwo briefing tungithondeka committee na tukune wira wita chairman no nginya ugaikaraga ugituhea preliminaries no nginya uikara ugitu brief utuhea briefing haria task force ukinyitie maundu and therefore Rigathi Gachagua was directly reporting to our people from Gema community nikio choosire kwaria na vernacular stations there is no confusion about it aya nao ma complain mataigwa gikuyuri ni metere muthenya wao ni ureka atia muthenya wao ni uroka na woka hari kiama ko ikaroncho na Nairobi ri agakorwa kiari githungu kana akwa kiari githweri tondu no kuri ni kuri undu na ihinda riaguo rita riri arageria gikuyu Buna Meru ni warageria na nikio tete TV ciothe ciake cia kuma bururi wa Gema na riu hindi ni waragia ri na tondu ni akiugite na akiuga ni interim report na andu magagetera muno ni akuga undu ri ni atia munene augire naigire maundu ma bata muno wa mbere akiuga one tureciria tuguthoreka kiama gitu turika no other communities ni monanitie concern ni maida ko incorporate so he was reporting to us tutondu tutiroyo uguo niguo riri ria tukwona ringi kiama kiria giathondekwo secretary general ringi ni mu baruya kana ni muikamba kana ni mu mathairi mutikana rigwa atirika gwathi atia tondu already ni atu brief atu ati communities ingi ni irenda ona cio ko incorporate na tutingirega itiguo tondu bururi undu ungethwo ni community imwe wika na mbale twarwa na ndemethia irabatara kumbanirwo ni andu ki ni andu othe na kabatuka cinda na kura milioni 7 mundu uyu ukira tumucinde na imwe kana igiri kana tuthie Riran uguo mundu wothe urenda tureka kindu gitwa mob justice mundu wothe nyitete higa akienda kura William Ruto ucio ni turamubatara korwo mwena witu ona tungata twa community ciothe William Ruto atigwe muno ria aika rugamite kona kure mweri uguo niguo tungenda wega muno makiria and that is why hari na gitumi kiega muno gia guka gutiripotera so interview yari very important to ne atwanirie uria the status of the national politics uria maundu maikarite na maundu maria marathie makiyumiragia so ne atu reporteire maundu mari very much important koguo ni ngukihoka we mwiroreri we hau uguo ni wagikiega no tauku niki kiragithie na mbere tondu andu aingi maroragia atiriri no twetere kaundu gaka anga mieri 3-5 ningi okay ona oho ndimere atiriri ale ndwara moe siasa ri this is not even the right time ya kulaunch kiama gia political ya gukahotana 2027 the best time most likely ikoragwo 1 year before the election ciama nyingi njira ndu itu ciama nyingi iria ciukaga na musisimuko mwega ikahota gucinda gite gia presidential ni ciama iria ifomagwo 1 year before the election koguo ona mwaka uyu wothe ona Rigathi angia gutangatha bado mwaka uyu wothe egukorwo still within the timeline nwanyitai wabe manye tutie twage na IBC koguo na tungira nchikia mo muthi uyu ri by election iria ciikuo cibutanyite gwikwo ri tutiri hindi tukarugamia mundu tondu tina ki na IBC uguo still by the time tugie na IBC ri turona time njega ya gukorwo kiama giakatia giathondekwo so onaga ukira ncho na miyo ona rega kwa nchu mwako akira nchi maybe 2026 twako to within the timeline tondu mukurikana na UDA ri it was founded I think 2021 1 year before the election na ndona tandu makunoga muno gutinda mwetereire kindu matikonoga tondu hatiri undu kiama kirugamitie andu mangiranoga korwo hena undu kiama kiu kirugamitie no ru gutiri undu kiama kiu kirugamitie babe mamenye atiri kiama iki na twagithondeka umuthi ri gitigukorwo na mbunge kuria parliament tondu gutigithurano gikuo nwanyita tigukorwo na MCA tondu already ma MCA me mbunge ithurano ni ciekirwo uguo hatiri undu no mwe political kwa ukorwo tutatangathite kiama ati hena undu rugamite hatiri undu rathuka uti undu rugamite ni kiama gia Gachagua kwa ukorwo gitangathitwo so we still have enough time no consolidate meciria mandu ingi niguo tukigie na waragania na tugie na wandanduku na njira nene makiria kabai ndandegora kabamu aria mageteire tu atangathe kiama hena andu metereire ati nginya uge ni waranyita mbaru president asa ndikwenda kuga acio ni kuguruka tondu ni andu aitoi no ruga acio nao ni magitengera muno is like the same way I disputed in our last meeting that disputed giga heda watu kagate Uhuru wa Kenyatta nenda gwika press nenda kwaria dispute ngimura atiri wana Uhuru wa Kenyatta ona takorwo aria ndagiario ndo political ni mukurikana ngigo guo haya show ya press yo yako ni aririe kwa ndo political yari briefing ya maundu ma DRC so this time utiri hindi Gachagua leke ithe murado itu
tutikira okay yes we have emotions na tuli arakauna ni twenda kuma thini wa irima riri no irima riri tuguthi na mutaratara nginya tuli to make sure ni twari irima riri othe uhoro wa kumenya ni ugakorwo ifragi biara wa coalition ile guthondekwo ni Kirima na Aikamba na Western na Nyanza. When I say Nyanza I mean Kisii region mostly. Na maybe the Ma community Maathai. Coalition ile guthondekwo ni andu adagweta ri its presidential candidate kana its formation ya thirikari yayo ri tukamenya line up 2027 not even next year kogo ni 2027 tukamenya 2027 kira tureka thaa ici nigo turaigire na tugo turaiguthaneirie Kalonzo eke presidential campaign akirugama giti Gachagua na Ndindi na andu aria ange mwena witu na Martha ona meke presidential campaign oko ni Matiang'i nake eke presidential campaign Eugene Natembeya the same andu othe methe kura cia presidential right no twakwireria hara 2027 ri niguo tugaikara thi turore rera ria uteti no ria uteti wikarite no ria mundu aturahuranira nake ri nake yebangite hau no tukamenya tugabanga ndama citu tondu tutingiitikira thaa ici Agachagua metekire kumburia kandi tuhithite tutingiitikira thaa ici mangiumburia kandi tuhithite ri ni tweheka atia ni twehingica tondu na mangiuga tuge kwa mahana thaa ici maiga makarugamia Kalonzo ri wina kiruto kandi ekumuraga tutakinyite hindu tondu Ruto ni mukiu ni muragani haya tungiuga ni Gachagua katuka presidential candidate ri wina kikana Ruto ndego amuragite tungiakinya hindi yo tungiuga ni Matiang'i ri wina kikana Ruto ndego korwo ethaire Matiang'i maciana akamuhingira njera so we are dealing twali na mundu muragani mundu conman mundu mwaganu in fact twali na mundu muru muno ura twali nake ugo no nginya tungikora turi andu ogi na no nginya kura turabatara kuhitha ndama citu tukahitha tugaciumburagia hindi yao yakinya ugo njira andu itu mutigakorwo mwina pressure presidential candidate witu mukamumenya 2027 tuli hau hakia mari na kwa 2027 either makimumenye maybe December ini ya 2026 no tuli hau hakia mari 2027 ni tondu muragithondeka kiamari no wende kwira andu magathura kiama andu a kurora mundu ni ndingi andu magathura kiama ena confusion yo nendo nete kiuria kiuritio I think na he mundu ahurire thimu directly from Dubai akijuria kiuria kiworia chuma ni kiuria kiega muno turathondeka kiama tondu mutingigethi thiini wa ithura na mutena kiama no nginya mukorwo mwibange ta community no ti kuga atiriri tugathura kiama taru he miario raririo ni governor wa kuria Nyeri na miario ni ndietikania nayo na ni moe ni ndagire cyo ino ni ndiaragia ma tondu ona andu aria makihea platform kikusta mena chuma motori majeria TV no reke tumitwe ya gwikaga atia kwaria maundu mena muthingi wa uma na ni miario ya mundu gwitwo governor wa Nyeri na menyita mbaru tondu nerona ni ati muruto wa cwino angire muruto mwega wa cwino ri ndangiraririo guo na nikyo kona Rigathi ndangeria miario teto neroragira muno ararire governor wa Irungu ati ni ukuneana ucuru no ukainuka ni ukuheana mbembe no ukainuka nitarakimaanisha atiriri Irungu na kuruta andu a wira Murang'a ri gutiramata angikorwo kuruta andu a Murang'a wira gutiramata niki kirakimata kabira niguo mandikirwo angikorwo hekindo tigane governor wa Nyeri na governor wa Nyeri by the way ni ngora kwaria na muthuri ucio mwe kwa mwe ria ngothi wa munyoro ni ngumwetha I need to talk with that man he miario gubatara agarie kurunga tondu ni atengeraga muno na riu guthukia muno aria kuoneka atari Rigathi waria na Rigathi ukoragwo waritie ithuĩ ni twi mwari wa Rigathi no ni atengera akaria yundu Rigathi gatiga kuhurwo bara ukoneka atari ukumwirite na njirire andu ha kamera-ini gutiri mundu ono mwe Rigathi wa Gachagua eraga andu ake aturia guthi kuga mwathi haria kamera-ini uria Ruto abangaga andu ake akamera we wathi haria itanangui we wathi haria ugani tukwaicoretia we wathi haria rumang'ania Ruto no ruta wira ucio Rigathi ruta wira ucio ugo mucemanio wothe Rigathi wa Gachagua angigakorwo ari wigwe he mundu wa Teretha Kanu aria kiundu kira contradict no ria twitikitie twita itungati kana twita andu agema ukamenya Rigathi waria iyo ni miario ya mundu ucio kiumbe tondu akorwo he kindu gitubatie akorwo he kindu gibatie kunyitithania itungati ti kiama ni wira uria urarutwo ni kiharu ri kiharu ni ndindi nyono ri wira urarutwo ni Irungu wa Kang'ata ri wira uria ukurutwo ni Karungu wa Thang'wa ri wira uria ukurutwo ni wa Mucomba ri wira uria ukurutwo ni Murango ekuria Kirinyaga ri wira ucio niguo ugutuma andu aya moneke mena ruri rumwe rwa itungati tondu ni aruti wira
nginya wira uria kurutwo ni kururia mubunge wa Gatundu wira uria kurutwo ni arisi riu nao ni ucio gutira marutaga manyita gutira marutaga tondu wira uria makoretwo makiruta ri ni wa gukararia Wanjiku na wira uria itungati number 1 wira uria mabati gukorwo makiruta ni kwihotha ni kwiohia muthiori ni kwiima Wanjiku one kihoto giake na Wanjiku one wega tondu ucio niguo wira uria warutwo ni itungati original kuria Githaka Ndukanwanyita korwa thuri acio matiathire kwiima Githaka makiohia muthiori makihuta makiona thina Githaka umuthe tutingie na wiathi uguo meyambire mutharabaini ruri ruture icio nicio tungati uguo mundu wothe thaici utarahota gwiciria uhoro wa Wanjiku the people from the Tumbo Kwanza coalition na ndiriguire he mundu raterethire kuria agigeria kuga broad based arageria kuga kiugo kiu maita matano bunge a whole MP araremwo nginya ria mwico nitaenda kuga broad based violence niguo araugire ora ndetorangagiriria tiguo ora ndio arambirie ndo hii serikali ya broad based violence ndanahota kuhitha kire kingoro iyo mikora iyo gutiri hindi gituika itungati na gutiri hindi tungiohorwo rumwe nao wanyita mundu wothe wa kirima mubunge senator kana governor utongoragio ni nda yake ucio tutingiohorwo rumwe uguo primarily kira gibatie kunyitithania itungati ni gutetera Wanjiku na kumurutira wira kiama ni secondary ndikarwanyita kiama ni secondary kiama kiano tariri toria ugithia handu wi mugeni wa gitio ageni a gitio ri mekiragwo kiihwa nwanyita no ihwa riu tiro rira tumutuke mugeni wa gitio uratuika mugeni wa gitio ni tondu wakirio kuruta ndikarwanyita utuika mugeni wa gitio in any occasion in any event ni tondu wa impact yaku thiini wa igogora riku kirio kuruta kuigirira metha-ini ri thiini wa harambe yo ri nikio gituma gutuike mugeni wa gitio primarily otherwise huwa ri no kaundu tu secondary tu wa ukiongerera uguo kiama kiria kirarugurio kiama kana kiama kiria kirathondekwo kiama utikinyaniriria thwa Gachagua tikio tugacagura primarily tukamba gucagura wira ndigo ni tondu Jaguti na Kunda Ngutume ajudasi aya othe mathiete mwena wa William Ruto nitu ni makaharukwo ni roho wa wara ni magatonyo ni roho wa nyoka matuko ma muthia mambie gutengera kure wa munyuru na toci mehithite utuko magitwaraga mbeca niguo Rigathi wa Gachagua amathambie amane tigiti mangigoka na tigiti wake Gachagua ri nitukamathura ndwe mundu agikoni akirutite wira niguo no andu aya matuthinitie miaka igana 5 maturageire ciana kure ciana itakariuka ndikarwanyita thina twenaguo thaici bururi-ini wa economy Wanjiku akararaga atarite ciana cikaingatwo mathukuru thina wothe urehetwo ni mikora ino gukararia Wanjiku makihitukia finance bill kuria ndikarwanyita andu acio mangicoka moke no tukumane Rigathi wa Gachagua mbeca maheo tigiti kiama giake ri moke marugamio haria ri nitugathura kiama tugathura kiama nyoka ingiuma nyumba iria ingire nyumba ino ri ni atiga gutuika nyoka itonyoka so andu itu gutiri tugathura kiama na u ni ndenda kurungira miario ya mundu gwitwo governor wa Nyeri mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata undu ria bata muno ungimitua gitungati na undu ria ngituma aneo bajia gitungati ni gukorwo wa mbere akirutira andu a Murang'a wira aria mamuheire gite kiu wa keri gukorwo akiingira agaikia thauti yake thiini wa national affairs maundu maria mathi na mbere bururi-ini uhoro wa abduction tondu ndaiguire waria ri na ndaigua era bunge kaundu gabata muno aramera muthikirie mundu andu aria mamutehire wira ri that is a secondary assignment but the primary assignment ya mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata ni kurutira andu a Murang'a wira na kinyi aria mamuheire wira na tondu arutira andu acio wira uria kwagirira ndionire nginya niwe namba ĩmwe ri acindite nginya wa Nyeri ri kiu ni gitungati number 1 na tondu Kang'ata ti mundu mukigu ri arikia kurutira andu a Murang'a wira ri twakinya ni hindi ya siasa ri agoko kiama-ini kiria andu a nyumba yao mari tondu Irungu wa Kang'ata ti mukigu no na ngigoka ndagika ya muthia ri akiingira kiama kiria andu mari ri na track record yake ni akoretwo akiruta wira wega ri kiu giakorwo gigitungati nwanyita no tutingietekera uhoro wa riri ati uhoro wa gugathura kiama blindly hau tutingietekera no nginya tungirora pio na kinyi na ni ndenda nginya Rigathi wa Gachagua tutigetekera ona hanini ona tungikane mbia cigana na nitukuya nginya Rigathi ona ngikane mamilioni na makunia ni mikoreno ya siasa tutigetekera Kunda Ngutume kana gakunia ona kamwe
kana nyokona ĩmwe ĩkaima mwena ũrĩa yũke mwena ũyũ atĩ thambio nĩ kĩama kĩu ĩthurwo tũtigetĩkĩra Angĩkorwo rĩrĩ ta rĩu ũguo Kang'ata nĩma nĩarakĩruta wĩra na nĩkĩ na nĩarakĩhona ta agetetera no gakinya nĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ agoka na UDA agoka na UDA no thito agathurwo UDA gakorwo ĩkuĩte yangĩũka nayo tuge gakorwo UDA gakorwo ĩkuĩte angĩgoka nayo rĩ nĩ hagakorwo na ciũria nyingĩ na tondũ nĩ mũndũ mũgĩ rĩ ndĩcua nĩ ũraingĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ kũruta wĩra rĩ nona kũruta wĩra nĩkuo primary rĩ secondary rĩ nĩ kũ make sure naguo ũteti wa harĩa igũrũ rĩ ũtwarane na ciĩko ciaku gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo mũruti wĩra ta Irũngũ wa Kang'ata ũgacoka ũke na UDA nĩ ta wĩ muoyo wĩikio ithandũkũ na Irũngũ wa Kang'ata kĩu gĩthemba kĩu tikanwa nyita no ndũ nĩ twakĩonire 2022 hena atongoria ingĩ mũno morĩire tu nĩ gũkorwo me mwena wa Jubilee atongoria marutaga wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu tũtiarĩ andũ ũgĩ ũrĩa tũhĩgĩte hĩndĩ ĩyo tũtiamenyete maũndũ ũrĩa thaa ici tũmenyete na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũthomithia andũ aitũ tondũ hau nĩ twahĩngĩ na nĩ tũgũka tiga rĩu ĩno nĩ tũgũka cuĩngĩ rĩu kwaria ũhoro wa ciama haha na haha tũgũka twarie nginya ũhoro wa party primaries no na twarie ũhoro wa ABC na tũrarie ũhoro wa payslip nĩ tũgũka haha twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo party primaries iria ciĩkagwo pre-national elections nĩcio nominations cia ciama icio nĩ tũgoka haha twarĩrĩrie tondũ hau nĩho andũ aitũ monagĩra thĩna na hau nĩho itungati cing'eagĩrwo ngingo nyoka na mĩthige na hiti na njege na mboya ciothe hau nĩho ciũkaga cikonera itĩ andũ arega magatigwo nja mwĩcimwa tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga rĩu no thikũ nini cigĩtigarĩte no ngĩthikĩrĩria ground rĩ andũ aingĩ nĩ ta matarenda hĩtũke marenda athiĩ acoke gũkũ marenda athiĩ acoke angĩthiĩ acoke rĩ ĩgũkorwo na impact ĩrĩkũ thirikari-inĩ na angĩthiĩ athiĩte rĩ ĩgũkorwo na impact ĩrĩkũ araire mathabu make nĩ twĩkĩte angĩthiĩ anyite gĩtĩ kĩu na nĩ Saturday rĩ ĩkĩama kĩringĩ kĩahĩtũke ngai njega itũ tiĩ nakĩ tũtina thĩna nake ngai njega tondũ harĩ mũndũ ũreciria atĩrĩrĩ Raila angĩkahĩtũka rĩ atĩ nĩ akoya voting block yake macio nĩ maheni njatũkano ĩrĩa ĩkuo thaa ici ya Jaruo rĩ ndĩrahota kũhithĩka ũguo Raila athiĩ ahĩtũke gĩtĩ hatirĩ ũndũ agateithia William Ruto gwĩka campaign ngũtinie mwĩcimwa rĩ Raila oya gĩtĩ na Ruto nĩ akĩmũteithĩtie mũno na campaign rĩ ndona ta Jaruo cigagĩkorwo cikĩgucĩrĩrio nĩ kaũndũ kau itigakorwo ikĩgucĩrĩrio ĩyo no kaka ĩrathakwo Rigathĩ wa Gachagua no wateithirie William Ruto gũcinda gĩtĩ na maingĩra ofici-inĩ rĩ acokire kũmũikia nja hatirĩ procedure ona ĩmwe ĩrabataranĩka Raila ahota gĩtĩ kĩa AU rĩ gũkĩra Ruto niĩ ndikũĩ hatirĩ procedure ona ĩmwe nwanyita hatirĩ procedure ona ĩmwe so arategemea tu na tha cia Raila ana actually tha ici no gatwĩre ya Kenya Ruto aikarĩire gĩtĩ tha ici ũteti wa muoyo wa siasa ũthĩre gĩkũ kĩega muoyo wa siasa wa William Ruto wĩ moko-inĩ ma Raila o ũrĩa angĩenda gwĩka nake ũrerete mata maĩ mĩiyũtũ-inĩ angĩenda kũmũraga no amũrage angĩenda kũmũhonokia ona nĩ 50-50 kũmũhonokia ti raithi no mũno angĩenda kũmũraga nĩkuo kwĩna raithi tondũ ahĩtũka kũrĩa AU rĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo no nginya support William Ruto gĩtĩ gĩa presidential na gũtirĩ watho no mo wakorwo wohete Raila atĩ no nginya support William Ruto ũguo gakorwo kwenda gwake angĩkaga kũmũsupport ye ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũnjaruo ona ũmwe ũkahoya William Ruto kura ũguo Ruto akahũrĩrwo kura nĩ waria nini mũno itangĩkinya mirioni ĩmwe na andũ ake a kũrĩa Kalenjin ti rũrĩrĩ ruothe andũ ake tu tũsub tribe tũnini mũno ũguo Ruto ndagakinya kura mirioni cigana igĩrĩ ona angĩgũrũka ona ngĩka atĩa ndagakinya kura mirioni igĩrĩ atarĩ na support ya Raila angĩgĩa support ya Raila ndagakĩria kura mirioni cigana tondũ angĩgĩa support ya Raila nĩ kuga atĩrĩrĩ Jaruo nĩ igatũkana maita maigana ona thaa ici nĩ njatũkanu Jaruo igatũkana maita merĩ na Jaruo makona kura mirioni cigana magatũkana mirioni ĩmwe rĩngĩ hihi kwa mũhano ehe Ruto ũguo Ruto akona mirioni ĩmwe tu kuma kwĩ Raila angĩgakorwo nĩ ageka atĩa tondũ ũrimũ ũrĩa areka Ruto areka nĩ ta ũrĩa wekirwo nĩ Raila 2022 Raila oya atĩrĩrĩ Uhuru tondũ aingĩraga gĩtĩ na mirioni 8 rĩ na nĩ wega nĩ tũmũnyitaga ũndũ waka ciro ciragwo na ũngĩ Uhuru athurĩtwo na kura mirioni 8 kana kura mirioni 7 Raila eciragia atĩrĩrĩ Uhuru tondũ ndararũgama rĩ
anyita mbaru niĩ rĩ kura ciake ciothe milioni 8 ndĩ nacio ũguo gĩtĩ nĩ sure bet he was akorirwo nĩ shock kura iria onire kuma kwĩ Uhuru Kenya ng'ima nĩ milioni 1 peke yake the same thing ĩyo nĩyo ĩrenda gwĩcokera hewi mũndũ gwĩtwo Ruto arecire tondu Raila athie AU ndakarugama gĩtĩ gĩa president rĩ hakiri ciao no rimwe ona bangi cio tondu andũ nĩ manyua nginya bangi rĩ mageciria milioni ici 7 kana 6 Raila akoragwo nacio rĩ ciothe cigathi kwĩ mwena wa Ruto ũguo nĩguo bangi reka atia ũguo nĩguo bangi ramonia gũtikĩruta kĩu gĩgĩkĩka angĩkorwo gwĩ kura nyingĩ akona kuma kwĩ Raila angĩmũsupport nĩ milioni ĩno nĩ milioni 1 ena milioni 1 rĩ na iria gakona cio igĩrĩ rĩ akona milioni cigana ithatũ na icio ciarĩ ndiro ta igaki ona tino cia gukinya tondu taruto na tũraria ũhoro wa ground ũrĩa ground kũhana tondu twaria twĩ Kenya na nĩ tũthiũrũkĩte bũrũri ũyũ niĩ ndũraga andũ-inĩ njaragia na andũ ona kũndũ ndĩreciragia nĩ mara support taruto tũrarĩ kũrĩa Mombasa gĩcũa-inĩ tũrarĩ kũu ũkora ngĩrwo nginya tũkĩrĩ o ahũngahũngi ũkoria nake kũu tũkamwĩra rĩu menya rĩu Ruto nĩ inyuĩ hokete makauga ũcio tweteire 2027 ti ũguo marethithia ate hau na Njoho thĩ to Njoho nĩ oraga tũmwendete gũkũ 27 tũramũthithia thĩ ta kĩmira. A good example nyu mũrarĩ Mombasa mũrarĩ ground-inĩ na mũrĩ andũ a mohoro nĩ mũĩ kuoya mawoni okoguo nĩguo mũronire rĩ that is the status ya bũrũri wa Kenya ũrĩa wikarĩte ũguo Raila kũhĩtũka gwake kana kũgwa gwake ithuĩ mathabu macio nĩ twĩkĩte hatirĩ handũ aratũ affect arohĩtũka ngai njega arogwa oka gũkũ agwa agwoka gũkũ rĩ akenda gũ support Ruto sawa aigua akenda gũka mwena wa itungati nĩ sawa tũtikamuha tondu gutiri uteithio tugakorwo agĩtũbata mũnene atũrehere na angĩ support itungati nĩ kũmake work easier na aya angĩ support itungati rĩ ngai njega tondu turaiga atĩ twenda kũiga record bũrũri-inĩ wa Kenya kuma twagire wĩyathi a sitting president agarutwo gĩtĩ-inĩ na kura more than 15 million twenda kũiga record ũndũ ndagathi ndagĩthĩ Supreme Court ndagathi Supreme Court yatangatho haha Bomas the next day nĩ kwambia ũhoro wa preparation ya handover tuthondeke Kasarani twĩra president ũngĩ ũguo Raila agwa gĩtĩ kũrĩa angĩũka mwena witũ rĩ ngai njega tondu oka mwena witũ rĩu ona andũ ake aingĩ nĩ makamũrũmĩrĩra no anyita no nake nĩareka mathabu marĩkũ nĩareka mathabu macio na nĩkĩo ngwĩciria erire ma minister make marĩa me thirikari-inĩ mũkireki mũtikagerie gũtetera thirikari ĩyo nĩwona tamaragia rĩu matithia ngari igũrũ Ruto ararĩ na gũkũ ta mbogo ya andũ eki na gũkũ kĩrĩa na gũkũ gwa forana woika tu mũndũ ũramũrũmĩrĩire no nganduare nĩwonire minister ono mwa Raila gũtirarĩ rĩarĩ Western rĩ wiki ng'ima kũu akĩgambagamba akĩhingũraga matangi ma maĩ na mĩtũngi rĩ nĩwonire ta minister ono mwa Raila mũbuatĩte already nĩ merĩtwo mũndũ ũtige gwĩka atĩa kũmũtetera ũguo dalili ciothe nĩ ironania atĩrĩrĩ Raila agwa kũrĩa mũthenya wa Saturday rĩ agoka athiĩte gwetha Uhuru na Kalonzo na Rigathi wa Gachagua oka mwena wa itungati ondũ nake nĩ anyoteire kũinũkia mũndũ ũrĩkũ onake nenda rũbaru rwa mũndũ ũyũ na rĩu kĩama gĩake kĩa UDA nĩ kũgĩkarĩa ũkĩona tondu ta Nairobi mũndũ kwanja twĩkane ta Sakaja hau nĩ hekũriganĩire rĩ nĩ turonire ODM nĩ ĩramuha no nake rĩ titararega ona turonete ĩkĩrĩte kanyamũ ka ODM na kuona 2027 Sakaja rĩ agathi na ODM koguo nĩta kuga Nairobi nĩ ĩgathi andũ aitũ mũthikĩrie hana mũthikĩrie wega biũ ona mũngĩkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe ndanaria kumenya twambĩrĩirie show ĩno mwaka mũthiru gaka guo mũtikanariganĩrwo nginya thĩ ĩgathira William Ruto nĩ areciria atĩ no arie na Raila athiĩ ODM akarũgama gĩtĩ gĩa president kĩama kĩa ODM nĩguo ODM ihane ta arĩo ĩra contest thirikari-inĩ yao tondu UDA thaa tũraria na inyuĩ kaburi-inĩ ĩtigĩtie kũhandwo mahũa nĩ ngune gathira ki na nĩkĩo niĩ gavana wa Nairobi mũndũ wĩtwo Sakaja akĩgeria gũteng'era ODM ũrĩre kuo nĩguo ODM tondũ nĩkorora mũcicimũko Nairobi atĩ ya mũrũgamia agacoka gĩtĩ kĩa gavana njĩrie andũ aitũ nyoka ĩngiuma nyũmba nene ethie riko kana yume riko ethie nyũmba nene nyoka no nyoka onengiuma thĩinĩ wa kiugo ethie ĩtonye thĩinĩ wa State House nyoka no nyoka na thumu wayo ndũkoragwo na ũrũrũ kũringana atĩ na harĩa ĩrĩ mahinda mothe nyoka ĩkoragwo nyoka na ũrũrũ wayo ndũcenjagia Sakaja kuga nĩ kuma Kenya Kwanza kana aime UDA athiĩ ODM ĩyo no nyoka o ĩrĩa ĩrathĩnia andũ aitũ Nairobi ũguo ona ingĩra ODM mũcarica no ũrĩa William Ruto angĩciria to kĩama gĩake kĩa UDA nĩ gĩthiru nĩ gĩkuũ biũ nĩ kĩranunga nĩ gĩbuthu angĩciria atĩ kũrũgama na kĩama kĩa ODM no nyoka o ĩrĩa ĩrathĩnia bũrũri ndĩguire Simbarati akiuga atĩ okorwo nĩ ekwenda gũthiĩ ngire ODM atige UDA atĩ nĩguo mamũthambie etĩkĩrĩka makamũrũgamia njĩra andũ aitũ ũmũthĩ ũyũ ona William Ruto angĩũka na kĩama gĩa baba mũtheru Pope no nyoka ĩrĩa ĩrathĩnia bũrũri
gutiri undu no mo gatoma tutige kuona William Ruto enyoka ya guthenia bururi ona angiuka na kiama kiriku handa hau niho tuhingite piu hau tuhingite na to William Ruto mikoro yake yothe ya Kenya Kwanza tukonia twothe komerera aria moragithire ciana citu harĩ Siwang'ang'a aria mahitukire finance bill ku harĩ Siwang'ang'a na akururia na aria angi mikoro yothe na Sakaja othe mikoro yothe ri tumahingĩire rumu imwe ona mangĩkaingĩra kĩama kĩrĩkũ ona mangĩgoka na haleluya cigana atia andũ acio mũtikararigĩrwo nĩ nyoka ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthĩnia bũrũri ũyũ Mheshimiwa atanaingĩra haha Kimani Ichung'wa kũrutwo gĩtĩ kĩa majority rĩ he kaũndũ ndaiguĩte ũguo gakĩhetũka atĩ Nairobi gĩtĩ kĩa gavana ndigwĩciria nĩ kĩrĩ kĩo nĩ Mũgĩkũyũ na kĩu Nairobi nĩ nditamainaga mũno na rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩhana ta gũkorwo nĩ Mũgĩkũyũ tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ takĩo gĩkoragwo gĩ kĩingĩ na he mũndũ ona nĩ baba yao aigĩte in fact atĩ ta gũkũ Kiambu rĩ ona gwĩkwo atĩa kana gwĩkwo atĩa rĩ gavana agakorwo either Kĩnuthia Kĩmani kana ũ agatara atĩ andũ a Kiambu rĩngĩ no mathiĩ makorwo makĩoera Agĩkũyũ mathiĩ moere kura Nairobi nĩgetha rĩngĩ makorwo makĩingĩria Mũgĩkũyũ nĩ ũkuona idea tarĩ njega Nairobi ĩkorwo yoetwo nĩ mũndũ ta rĩu gĩtungati mwena wa Gachagua hau hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria Nairobi nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ na nĩkĩ tũtahetũkaga na twagaga kũhetũka nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩganyagania kura citũ ndikana wanyita ũguo na ũngĩririkana mũthenya wa 2013 Waitũ arĩ namba 2 atigirwo na kura ngiri hakuhĩ 20 nĩ namba 1 arĩ na kura ngiri magana matandatũ ma kĩndũ kura iria cindĩtwo nacio rĩ nĩcio ciarĩ na kamũndũ karĩa getagwo Jim Nambaru getagwo ũguo karĩa karũgamĩte gauka namba cigana ndiũka namba itũ kana namba cigana korwo gatiarũgamĩte gĩtĩ kĩa Nairobi 2013 kĩa gavana rĩ gĩtingĩrwo nĩ Mũjaruo nwanyita 2022 rĩ tũrahũthĩrirwo ũrimũ mũtheri tũrarega kũhengera mũndũ witũ tũranengera takataka tondũ wĩna ndonyi tondũ anga nĩ wa kĩama kĩa UDA thaa ici tũrathenera kũu Nairobi tũtingĩtĩkĩra ũrimũ ũcio rĩngĩ rita rĩrĩ gĩtĩ kĩa gavana Nairobi gĩgakorwo gĩikario nĩ Mũgĩkũyũ na rĩu ũguo nĩ atĩ andũ mangĩka ũndũ ũrĩa andũ mangĩka rĩ andũ arĩa me Nairobi mamenye kura cia Mũgĩkũyũ ciothe cigathiĩ gwĩ Kĩnuthia kana Kamau ũrĩa wakorwo hĩtũkĩtio nĩ kĩama kĩa Rigathĩ kana ona twĩta community tondũ no nginya hau nĩ tũkaiguthanĩria twĩta community tũkaiguthanĩria Nairobi twanengera gavana fulani mũndũ wothe wĩikaraga Nairobi ikagĩria kura kũu kura yake ĩgathiĩ he mũndũ ũcio hatarĩ korwo kũgayania nĩ tũgũkorwo twarĩtie na ikamba kura yothe ya Mũikamba ĩgakorwo kĩgwa he mũndũ ũrĩkũ ĩgakorwo kĩgwa he mũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo twarĩtie na Mbaruhia tondũ nĩ tũgũkorwo na coalition nao kura ciothe cia Mũmbaru ikagwa handũ harĩkũ ikagwa hau gũtigũkorwo hena confusion ĩyo nĩyo ndamenya tũkũhũthĩra Waitũ ndĩraigua kĩ make sense tondũ nĩ ndĩronire nĩ Kiambu gũtingĩthurwo Njaruo tondũ rĩu rĩ ũhoro wa ndĩrona niĩ kura yakwa rĩ ngũruta kũrĩa Juja ndĩmĩtware Nairobi tondũ kaba maũndũ maingĩ maitũ mothe twĩkagĩra Nairobi maũndũ mothe nĩ ma Nairobi DPP andũ agũtinda ũgĩthuranĩra gũkũ Rũirũ na obviously gavana gũkwaga akorwo arĩ o Kĩmani akora Kamau kana Mwangi kana Wambui tũkageria gũcenjia kũrĩa Nairobi na mheshimiwa Kaira tũgĩthiĩte ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mbunge na kĩrĩ nĩ tũronire president kũrĩa mwena wa nĩ Isiolo kũrĩa augĩirwo mbu mũno na gũgĩtuĩka atĩ rĩu anake nĩ marakĩnyitwo is it just kũnyita andũ nĩ ũndũ wa kugĩrĩria president nĩ arehirie mũno tondũ William Ruto rĩ andũ a Kenya matiramwenda in general na ta rĩu no ngĩrora kũrĩa I think ndathire Mandera nĩ athire Mandera Mandera arĩ kuo Mandera nĩ kũrĩa maheanaga ibandĩ na Wajir he kaunti atanathiĩ he kaunti ĩmwe atanathiĩ either Wajir kana Mandera he kaunti ĩmwe atanathiĩ ya andũ acio na kaunti ĩyo nĩ very hostile ndangĩrathire tondũ kuu ndarendwo na hanini na rĩrĩa arokire Isiolo rĩ nao maramwĩra ũguo tũtikwenda maheni inũĩ William Ruto arebehave ta thigari ũrĩa loko Kenya Police na loko APs mebehave ũtukũ magĩka mũcako mathiaga makanyita mwanake tawe makamũikia bangi mũhuko makamwĩra makamũnyita makamũtwara thĩinĩ makaiga atĩ mamũkora na bangi na nĩo mamũikia mũhuko nĩwe William Ruto arebehave ta mũkora kũrĩa Isiolo anake mamugĩrĩria mamũrega na tena nginya nĩ atumia andũ in general kĩrĩndĩ kĩa umwe nĩ maheni rĩ nĩwe arambire kũmaigĩra hau na hau atĩ nĩ andũ mendagia ndawa cia kũrebia na arambia kũmera na PhD na arambia kuga atĩ nĩ mekũnyitwo atĩ nĩ ndawa cia kũrebia maranyua na rĩkĩo mokire kũmugĩrĩria na mũthenya ũngĩ mareka atĩa marakĩnyitwo acio ti ndawa cia kũrebia maranyuĩte nĩ anake soba tondũ andũ a Embu nĩ ndawa makĩnyuĩte Murang'a nĩ ndawa makĩnyuĩte Kiambu nĩ ndawa tũkĩnyuĩte in general gũtirĩ andũ marenda kũigua ũhoro wa William Ruto na nĩ arehirie mũno nĩ kũnyita andũ acio tondũ amanyitire hatarĩ mahĩtia nĩ ũndũ wa kũmugĩrĩria okorwo ndekwenda kugĩrĩrio rĩ nĩ aikarie mũcene Nairobi athiĩ ofici-inĩ yake
arutire a Kenya wĩra ofici-inĩ we nĩ wonaga Uhuru agĩka campaign ngari igũrũ hĩndĩ ya wĩra ndamakire muno we ũrĩwona Uhuru ona mahĩtanagĩrio hau tarĩu gwitũ nĩ kũrĩ rami ona mahĩtanagĩria hau Ruto gũka gwĩka campaign gwitũ nĩ kũrĩ rami ĩrĩa yumĩte harĩa handũ hetagwo Makũyũ Gakũngũ ĩgatuĩkania Kakuzi ĩgathiũrũka Ithanga ĩgoka kumĩra handũ hetagwo Gatĩ Igũrũ ĩkanyitana barabara ya Garissa Road rami ĩyo ndĩrĩ yakorwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ĩrekĩrirwo nĩ Uhuru mwaka-inĩ wa 2019 na tondũ ĩrekĩrirwo nĩ Uhuru rĩ Uhuru we mwenye ndĩrĩ akinya gwitũ Ithanga rĩa mũico Uhuru gũka Ithanga okire 202 ndĩkahĩ kanini mũno tondũ ndathire kũmuona akĩhoya gĩtĩ gĩa president hĩndĩ ya Moi nĩguo Uhuru okire gwitũ rĩa mũico 202 nduka rwanyita oka tuĩka president agũka gwitũ no barabara na thitima rĩ nĩ irokire gwitũ nginya cia rami we ategũka ũguo nĩkuo tũtirabatara handũ William Ruto okeicĩro ngari igũrũ tũtiramũbatara rami ici bara ici arathiaga kũgweta bara 500 kũrĩa Mandera hatirĩ handũ marabatara athiĩ ngari igũrũ nĩguo bara icio ciĩkĩkwo bara yakagwo nĩ mbia na contractor ndekagwo nĩ mũndũ wĩ ngari igũrũ ũguo mũhahe ũcio akoretwo naguo rĩ okorwo ndekwenda kuona gĩconoko nĩ ikĩre ofici-inĩ yake arute wĩra ta mũndũ wĩ ofici-inĩ ũhoro wa gũthiĩ kũhingũra mĩrandi rĩ kama minister wĩra wakarĩ ũrĩkũ tondũ tarĩu hĩndĩ ya Uhuru rĩ maminista nĩo marathiĩ gwĩka maũndũ macio no rĩu mũndũ ũyũ tondũ nĩ ciaca reka ũtue wĩra araruta rĩ nĩ gũtuĩka frustrated kugĩrĩrio nĩ kugĩrĩrio na by the way wĩna right o yothe president angĩũka kũhinga barabara akinye ngari igũrũ ambie kũheana ndeto cia maheni wĩ mwendia wa biacara ndũbatiĩ kũhinga biacara yaku angĩkorwo we wĩ mũndũ wa welding ũracinĩra hau na Ruto nĩ oka hau kwaria kũgambia grinder ona ũbatiĩ kũmĩongerera Saudi ĩgambe mũno makĩria angĩkorwo we wĩna drama nĩcio wendagia na Ruto nĩ oka kũrũgamia ngari hau ndũnyũ ambia kũhenia andũ na we wendagia drama cihũre piũ hũra drama piũ andũ mone hena drama ũreka atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria nĩramenya maranyitĩte nginya mũndũ wa tukutuku atĩ nĩahingĩria president candidate na we stage harĩa akuagĩra hau nĩ stage harĩa akuagĩra ndikananyita so ũguo gũtirĩ haya Ruto kawe ũngĩigua nĩ ũkũina gũtirĩ mũndũ ũgĩkũgiria kũina tondũ ũcio ti mũcemanio wake mũcemanio wake nĩ athiĩ athondeke State House ete andũ kũu rĩu ũngĩthiĩ gũtharia mũcemanio ta ũcio rĩ wĩna mahĩtia nĩwanyita no agakorwo oka kĩwanja mũkora harĩa mũrutagĩra wĩra rĩ we wĩhũkoranĩra thuruarĩ ciaku kana mithi ciaku kana shati ciaku kana jaketi ciaku rĩ we nĩra biũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkũria kĩũria so gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria na mĩario ĩno William Ruto akoretwo akĩaria mĩario ta ĩyo we ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ ĩno nginya arauga atĩ mũnandang'anywo na mũtu wa ndengu atĩ mũcidunge ng'ombe ukona ngerekera Kalonzo ati tondu koi kamba-inĩ marimaga ndengu mĩario ĩno ya kuga atĩ wananitisha manajua mimi ni mtu akona PhD ni mtu amesoma ati Kenya angĩothe ti athomu maũndũ marĩa nginya marĩarĩtie kũrĩa ati Kenya mena ndaimono we woni waku nĩ kũringana na mĩario ta ĩyo tuna president ũrabatara kũrorwo mũtwe wake kana nĩ mwega tondu nĩ aragira Kenya gĩtĩo gũkorwo mwendagia ndengu rĩ tikuga mũtibatie kwaria ũhoro wa ng'ombe na he kaũndũ kamwe ngwenda kwĩra andũ aitũ William Ruto asurvivaga na kĩndũ gĩtagwo division hĩndĩ ya 2022 agayũkanirie andũ dynasty versus hustlers akĩonia thĩni tonga nĩ andũ oru mũno nĩo matũmĩte mũthĩne nĩo magunĩka na thirikari inyuĩ thĩni mũtikinyagĩrwo na kĩrĩa gĩatũmire arehe kĩndũ gĩtagwo bottom up economic model augire atĩrĩrĩ model ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ya trickle down rĩ itonga nĩcio cirekagĩrĩrio mbeca harĩa igũrũ makinya handũ magacihingĩra itikũrũkaga kũrĩa thĩni na nĩkĩigire ti niĩ ndoka kũgayũkania rĩu kũrehe another control model handũ ha mbeca cikambia igũrũ rĩ cikambia thĩ cithiĩte igũrũ ona itonga cingĩaga gũkinyĩrwo rĩ acio mecawa nĩ mebangire oka amenithania mũthĩni na gĩtonga ũyũ wega biũ mũthĩni arĩaga gĩtonga gũtarĩ gĩtonga mũthĩni ndangĩtũra ndikanwanyita agacoka ĩyo nĩyo kandi iria ahũthĩrire akĩgania na tũkurubu mama mboga anga mkokoteni anga andũ ciothe na andũ rĩu thaa ici kĩrĩa areka rĩ arasurvive na kũgayũkania rĩu kabira thaa ici model ahũthĩrie ndĩngĩ ya kũhe itonga na thĩinĩ ndĩngĩrĩa hustler versus dynasty rĩu ndĩngĩrĩa rĩu kĩrĩa areka rĩ ararira na kũgayũkania andũ na ũkabira agathiĩ akonia Sumari atĩrĩrĩ thũ cianyu nĩ Gĩkũyũ tondũ nĩo mũkompita nao biacara-inĩ andũ acio mũbatiĩ gwĩka atĩa kũmamena biũ agacoka athiĩ kũrĩa kwa Njaruo akamonia atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga mwethaga ũtongoria no kabira ĩrĩa nĩyo yendaga gũtongoria hĩndĩ ciothe mũbatiĩ kũmamena mũno
tondu ni maregire kumatua muthamaki inyue no ni ndanamuteithia gwika atia gwetha giti ria ndamuteithite gwetha giti ri anio mamutunyire so akahũthĩrania Gĩkũyũ kwĩ Jaruo na akahũthĩrania Gĩkũyũ gwĩ Sumari niguo Sumari na Jaruo ri cituĩke murata wake agacoka aima hau ri agoka riu ningi akambia kũgayũkania andũ na mĩthingi ũrĩa mwĩkaga agathii Sumari akamera atirĩrĩ inyuĩ mũrĩithagia ng'ombe andũ arĩa makĩendia kahũa kao na iria mũrĩ moi inyuĩ kaĩ mũngĩendia ng'ombe nyama cianyu mũrĩ moi kamũngĩthũa nĩkĩ kĩratũma marĩrĩrie ũhoro wa ng'ombe no mathira na ũhoro wa macani ndeto cia ng'ombe cimakonie naki uguo matirenda ng'ombe cianyu ithecwo njanjo niguo mũtikĩendie nyama cianyu mũrĩmo aya nĩ atahũrithania na Sumari rĩngĩ na Gĩkũyũ agacoka moria atĩrĩ ikamba na marĩ ma Ndengũ rĩ ũhoro wa ng'ombe mamenyeire kũ matiaria ũhoro wa Ndengũ matitige kwaria ũhoro wa njaũ cia ng'ombe so nĩ onia Sumari atĩrĩ ona ikamba aya rĩ nĩ maraingĩra kĩ afia cianyu as you speak thaa ici William Ruto completely ararira ino ria angigayukania kabira ahorithanie Sumari na Gĩkũyũ ahorithanie ikamba na Jaruo ona kana gwithondekera kabira ta ithatu uguo cingemunyita mbaru iyo no tu agenda iyo no tu yatigitwo nayo no tondu nake Ngai no magania ri agacoka akamuharukia matuhu arugama haria agatuhuka agakamba akamuruma inyuothe mutikona PhD akamuruma inyuothe mutiathire thukuru akarigana atiri andu a matathire thukuru ri arega kumetia certificate niki hindi aendaga giti agithi kwi mundu wa mkokoteni ri mtu wa bodaboda ri mama mboga ri ameraga sasa nataka tutengeneze serikali ya mwananchi serikali ya mama mboga arega kumetia PhD hindi yo niki serikali ya mtu wa chini serikali ya mtu wa mkokoteni serikali ya mtu ambaye si lazima akuwe amesoma arega kumetia PhD hindi yo niki magithi kumuikiria kura thaici niguo amenya athenia matiathomire thaici niguo amenya athenia matina maratathi matibatie kumwa device tondu we ena PhD agithii kuga tuthondeke serikali ya mama mboga ri ka serikali ya mama mboga ya kuringana ithu ya manishaga atiriri thirikari iyuko ya mundu wa kawaida andu a informal sector koguo andu acio nio mari advice aga tondu ni yao ugithi kumera muthondeke thirikari ko tamenya matina PhD ningi ona kaba matena PhD tondu we PhD yaku ni ya nyamu na miti na ningi tondu Ruto athomeire horo wa nyamu na miti na nikio okirai aragethia gwicirio ria ng'ombe cingithecwo njanjo Wanjikũ atarĩ na ndawa thibitari ucio nĩ mũndũ ũthomeire horo wa mĩtĩ ndironire nginya Kenya nĩ tondũ wa gũthomera horo wa mĩtĩ akĩrania atĩ Kenya tũrahandire mĩtĩ milioni 700 ma 60 ndironire ahenanĩtie ndironire nyamũ ĩyo news-inĩ thiwethe page ya NTV ndironire akiuga Kenya tũrahandire mĩtĩ milioni 700 ma 50 ĩyo nĩ mĩtĩ igana Kenya tũrandũ igana 50 kĩndũ Kenya tũrandũ milioni igana milioni 450 aya heria ciana andũ agima tũraigana milioni 25 that aya atuge tuli milioni 30 andu agimai milioni 150 ungidivide na milioni 30 ri nikuga we urahandie mite igana mite ngiri magana we urahandite mituku we Buriano rairirie ri we urahandie mituku tungiuria akira ma director aitu me haha uguo nu urahandie mute handu ni ukora so mite na 700 raiga arahandio milioni yumite ku so arahanania kana ni nginya horo wa mite ne handitwo kundu turamenya riu ni mundu tondu athomire horo wa mite na nyamu ri niki gutongoria andu gwikite atia kumuremete na nikirathia